Angĩkorwo nĩ ũkoragwo app-inĩ ya TikTok, rĩtwa Sparky ti rĩtwa igeni harĩwe. Sparky nĩ ũmwe wa andũ makoragwo marĩ very vocal thĩinĩ wa app ya TikTok, akĩarĩrĩria maũndũ megiĩ biacara, mĩikaranĩrie ya andũ, kũhũrana na ũkĩa kana fighting poverty. Na makĩria akĩ-advertise biacara yake ĩrĩa ĩtagwo Sparky Microblading kana biacara ya ũthaka. No Sparky akoretwo arĩ mũndũ aratũngiwa controversial, na mũno muonere wake wa maũndũ ndũtwaranaga na andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ mũndũ mwĩtĩĩ. No nĩma Sparky akoragwo ahana ũguo. Video ĩno tũgũkorwo tũkĩrora Sparky, na mũno tũkĩrora maũndũ marĩa ararĩkirie kwarĩrĩria thĩinĩ wa interview ĩrĩa arekirwo nĩ mũhĩa wa maingĩ, na maũndũ marĩa araririe mamwĩgiĩ megiĩ biacara yake na ũrĩa mũingĩ ũmuonaga. Sparky amenyekire mũno thutha wa video ĩrĩa arekeire thĩinĩ wa account yake ya TikTok, kũrĩa akorirwo agĩkũmithia andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 35 na matirĩ mahota kwĩgũrĩra ngari kana mathiaga na matatũ. Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro, usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa line ya matatu mpaka kunanyesha mpaka unapigania matatu because you don't have a car. Like colleagues wako wale watu wenye ni age mates wako, mnatoka job wanaingia kwa gari yao, kwanza wanatulia dakika kidogo, wanapumzika, wanatoa viatu ambazo zinawafinya, wanatoa bra zenye zinawafinya. Wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't yani mahali unaingia hata harufu peke yake, harufu like wewe age mates wako wanafungua sunroof hivi wapate hewa wakienda home. Wewe uko hapo kitu unaweza fungua dirisha kwa sababu watu kwa matatu wananyamba nyamba ovyo ovyo. Mtu amekula mayai, amekula tura kwa barabara, amekuja mingia kwa matatu na nyamba nyamba. Na wewe uko hapo unafungua dirisha. You don't feel ashamed kupanga line ya matatu kinyeshewa na watu ambao si age mates wako. Yani majenzi ambao ndio wanafanya kazi za reception, front office, ambao ndio wanajenga career zao. Unapanga matatu line ya matatu na watu. You don't feel ashamed. Umebeba karatasi hivi kama mtu ako na akili sana. Umebeba shopping. Unanyeshewa, unafaitia matatu and you don't feel ashamed bana. 35 years. Watu wakikuja Nairobi kutengeneza network, wewe ulikuja kutengeneza eulogy. Watu wakikuja kuleta akili Nairobi ya kutengeneza clients, wewe ulikuja kuleta tu kichwa. Kichwa ndio ulileta Nairobi. Kichwa tu, kichwa kuna kitu iko nayo. Yani watu ambao wanahesabu ma clients ambao wana serve per day. Wewe kitu unaweza serve ni wale mabosses umebadilisha. Kila mwaka uko new company. Ukifikiria maboss ndio wako na shida na wewe ndio uko na shida. Video nĩ yathire mũno na ĩgĩtuĩka viral thĩinĩ wa mũtambo wa TikTok, kũrĩa andũ aingĩ maiguire kana ta Sparky akorwo agĩtĩa mũno kana akĩaria mĩario ĩtagĩrĩire ya kũnyũrũria andũ. Ona kũrĩ andũ aingĩ nĩ mamũgire mũkono thĩinĩ wa mĩario yake, kũrĩa augire nĩ gũchallengeaga andũ mahote kũruta magũrũ ngũnia na mahote gwĩtwara na mbere. Andũ aingĩ nĩ maiguire Sparky tarĩ gwĩtĩa aretĩa, na makiuga atĩ success ĩrĩa onete nĩ gũkorwo ena bahati na nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũguo. No Sparky nĩ augire aca nĩ kĩo gĩake na kũruta wĩra kĩmũkinyĩtie hau, na akahota kũgũra ngari ya goro mũno ĩrĩa ĩtagwo Porsche Cayenne, ĩrĩa augire yarĩ ya milioni 8. Thutha wa mĩario, Sparky biacara yake nĩ yakorirwo ĩkĩhũrwo mũno, na akiuga nĩ acokire thĩ kwa ihinda inini, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ acokire kĩambata rĩngĩ o harĩa yarĩ, na video nĩ yatũmire andũ mamũmenye na akĩgĩa na customer aingĩ mũno, ũndũ ũrĩa wacokire gũtũma biacara yake yũkĩre na hinya mũnene. Thutha ũcio Sparky nĩ akoretwo akĩarĩrĩria maũndũ maingĩ, maũndũ megiĩ mũikaranĩrie wa andũ, na mũno nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa thĩna na agakomithia thĩna na njĩra nene. No harĩ topic iria Sparky akoretwo akĩarĩrĩria makĩria nĩ ũhoro wa millennials, ũrĩa makoretwo magĩcoka thutha gũteithia aciari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagucia na thutha kĩmũtũrĩre. Sparky nĩ erire aciari arĩa maciete Gen Z kana rĩu nĩo millennials matikaneciria atĩ kwa ihinda rĩrĩ atĩ ciana ciao nĩ igacoka na thutha kũmakĩra manyũmba, kũmakĩra mĩciĩ, ona kana gũthomithia ciana iria cirĩ thutha. Sparky nĩ akoretwo akiuga ũcio nĩ mũtugo mũru ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũcokia na thutha. No kĩrĩa gĩtũmĩte Sparky akorwo agĩtrend
nĩ maũndũ marĩa makoretwo mamũgũmĩire ta gũtahwo ngari yake ya Porsche Cayenne na kuga atĩ biacara yake nĩ cokete thutha, ona gũkorwo ahingĩte biacara imwe ciake. Sparky nĩ akoretwo akĩaria mitandao-inĩ kũrĩa andũ marauga Sparky no akorwo atarĩ sawa na akorwo kĩmeciria ena depression, no andũ matiramenya kana onake mwenyewe ndaramenya nĩ depressed. No rĩrĩa arokĩte channel-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ, Sparky nĩ arĩrĩirie maũndũ maingĩ mamũkoniĩ na maũndũ maratũmire andũ mamũmenye na njĩra ya thĩinĩ makĩria. Ũndũ wa mbere, Sparky nĩ araugire we nĩ mũciarĩrwo wa Nairobi na aciarirwo kũrĩa gwĩtwo Mwĩhoko, na kũu nĩkuo akũrĩire, no aragweta atĩ akũrĩte gatagatĩ ga Nairobi na gĩcagi. No arauga gũthiĩ gwake gwa gĩcagi ti ũndũ wekĩkire na njĩra ĩrĩa angĩendire. Sparky nĩ arauga atĩ marĩ anini nyina wao nĩ anyitirwo na agĩtwarwo njera Lang'ata thutha wa kũnyitwo akĩruga njohi. Thutha ũcio Sparky nĩ matuĩkire street children mena brother yake na ciana ciao, arĩa guka wao ũrĩa Sparky arauga ndaikarĩte ũru nĩ amoire na akĩmatwara gĩcagi thĩinĩ wa itũũra rĩgwĩtwo Olmoran, kaunti ya Laikipia. Sparky agathiĩ na mbere na kuga atĩ gukae ndamoire ta ciana cia mwarĩ kana ũrĩa tũngiuga guka wao, tondũ athire kũmarutithia wĩra ta ngombo. Kũringana na Sparky, mũthuri ũcio amarutithagia wĩra wa kũrĩma kũrĩa matũraga marĩmagia mabuti, na thutha ũcio makahwĩra mũritũ hwaĩ-inĩ ta gwakĩria gĩtheri nginya ũtukũ thaa thita, kũrĩa macoka ningĩ gũthiĩ toro marĩ anogu mũno mena brother yake ĩrĩa yarĩ nini. Sparky agathiĩ na mbere na kuga gĩtũmi kĩa gukawe kũmanyarara, kũmahũthĩra ũru na kũmoya ta ngombo nĩ gũkorwo nyina arĩ wa kũhikwo na cũcũwe, ũguo ndarĩ biological daughter ya mũthuri ũcio, na koguo ndamuoyaga ta mwarĩ, na noguo nginya ciana ciake ndacioyaga ta grandchildren, na nĩkĩo narĩ na ũhoti wa mbeca na arĩ mũndũ taikarĩte ũru nĩ amahũthĩrie ta ngombo na magĩtuĩka andũ a kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũingĩ kũu Olmoran. Sparky agathiĩ na mbere na kuga atĩ we ti Mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo ithe nĩ Mũmaathai. Nĩ araugĩte we akwenda gũkorwo akĩhũthĩra Gĩthweri kwa njĩra nene tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩmũgũmagĩra hanini. Ona ũguo Sparky nĩ aronekire akĩaria Gĩkũyũ kĩrĩa kĩingĩrwo na Gĩkũyũ standard, na nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩ-express kana kwĩyaria wega na Gĩkũyũ na kwa njĩra nene. Sparky nĩ athire na mbere na gwĩra Mũhĩa wa Maingĩ atĩ we ndeconsidaga ta tiktoker, nĩ gũkorwo we ndaroraga TikTok ĩrĩ ta njĩra ya kũmwethera ũboco, no aroraga TikTok ĩrĩ ta njĩra ya kũ-advertise biacara yake. Ũguo we nĩ businessman ũrĩ thĩinĩ wa TikTok na arakorwo akĩeheria rĩtwa rĩu rĩa kwĩrwo nĩ tiktoker. Kuma hau Sparky nĩ aratarĩirie maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ megiĩ famĩlĩ yake na kuga atĩ mwonere wake wa maũndũ nĩguo ũtũmĩte we na famĩlĩ yake makorwo matakũiguithania. Makĩria mũno nĩ araugire matiguithanagia na nyina ona kana ciana ciao, na mũno arauga atĩ ona ka brother karĩa mendanĩte mũno marĩ anini onako matiguithanagia ũmũthĩ. No Sparky arauga we nĩwe ũkirĩtie andũ ao na harĩa hatũmire mahane ta mangĩhĩtania nĩ gũkorwo nĩ aragire kũmaheaga ũteithio wa kĩmbeca ũrĩa amaheaga na akĩmera o mũndũ athiĩ yake kimwenyewe, na kuma hau gũkĩhana ta kũingĩria ũthũ thĩinĩ wa famĩlĩ yao. Thutha wa kũheana background yake, ũnini wake, childhood traumas, na ũrĩa makoretwo magĩtwarana na aciari yake, makĩria nyina wao na ciana ciao iria maciaranĩirwo, Sparky nĩ arathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩkunũka mamwĩgiĩ kwa ihinda ikuhĩ. Makĩria nĩ ararĩrie na kwa njĩra ndaya ũhoro wa gũtohwo kwa ngari yake, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tahwo, na ararĩrĩria ũhoro wa famĩlĩ yake na mũtumia wake na ciana ciake ithatũ. Macio nĩmo tũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa part 2. Like, share na follow channel ĩno itũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera maũndũ marĩa maratherũka thĩinĩ wa kĩrĩma na matũũra marĩa marigicĩirie. Nĩ ngatho.